Thengi muno ni ndira kwamukira wega ndi guku thibitari-ini wa Nyahururu na guku ni kaunti-ini ya Laikipia na togo arike gutariria ni ati umuthi ni muthenya wa gukungwira ciana iria iciaragwo itakinyaniire ikiro niguo na githungu witagwo World Prematurity Day na uyu ukoragwo muthenya wa umenyithania makiria ni undu wigi ciana iria kaigi iciaragwo citakinyaniire ikiro ugakora ona ciana imwe ni irakua ni undu wa maundu kana ni undu wa mathina matiganite makiria riria maciarwo na togo rona guku ino ni nathari ino ni ruhonge rwa maternity wo thibitari-ini uyu munene wa Nyahururu na ino ni ruhonge rwa NBU kana newborn unit na otogo kana uria muhuri wakwa wa bicara rikia kukuonia ni ati ino ni nathari tutu ni tona tukenge turia tuigitwo guku kuria turarorerwo ni ndagitari na ni ruhonge runene muno na kuringana ndagitari aranjira ati guku kwina makiria ma ciana 30 iria cireketie guciarwo cie guku nathari na ngwenda tunyitanire hihi na ndagitari umwe haha ni umwe wari marugamirie ruhonge ruru hihi no tutaririe no koke haha uguo muthenya wa muthi niki turakungwira urorete hihi muno muthenya wa muthi turakungwira muthenya wa twana turia tuciaragwo tutakinyitie mahinda ma guciarwo aria maciaragwo tugaga matakinyitie 37 weeks uria magonu ukome me raini cia manyina mao makauma mbere ya ihinda riu na ni muthenya ucelebrateagwo thi ngima na ni agutuonia ni kugeria kwira thi yothe kwa ciana ici ni kwagwo si important na ni cikoragwo na mathina maingi na nimo twenda kwira bururi wothe na thi yothe maundu maria makoragwo marituhire twana tutu tuciaragwo ihinda riu ta thina wa gukuhihia thina wa gukorwo ni maria kwiigira urugari na infections nacio ni magia makiria ciana ici ingi na maundu macio ni mutwendaga kwira andu othe na nigetha tuhote kuma support mahote guikara ta maikarite raini cia mami wao na nigetha mahote gusurvive matari na mathina maingi gukurona ndaigwa ni nathari guku hihi no tari niki gikoragwo githi na mbere guku guku ni nathari tukoragwo na ciana ciothe iria ciciaragwo cina thiku less than 28 days mwana ciarone na thina akarehwo guku tukamurora nginya muthenya aria agakinya thiku 28 na ni gukorwo na ciana cia mithemba mingi no majority ya ciana iria tukorwo nacio ni iria ciciaritwo itakinyitie ihinda ria guciarwo na riu na ciana ingi cia mithemba mingi tugacirora na tukamahuptumira nginya ihinda ria megukorwo makiinuka kuri aciari ao hihi ni undu wa mundu to ni maundu mariku mangicungira kana mangituma mutumia heo mwana atakinyitie kahinda gake ga kuhe mwana ni kuri maundu maingi matumaga mwana aciarwo atakinyitie na rimwe kaingi ni koragwo rina urehetwo ni mathina ma mutumia akuite ihu no ukorwo ni mathina ma mwana ucio akorwo ringi na kugakorwo akaremwo ni guikara na ni gukorwo na maundu mangi ta ma placenta naki kwi nyina maundu maria turoraga muno ni nutrition kana mutumia ucio ni akoretwo na irio iria ciagiriire agikua mwana ucio na mawira maria araruta matigakorwo ni mara strain mwana na ringi ungikorwo ni uri wagia mwana ungi utakinyitie mutumia ucio ni akoragwo na thina wa kugia mwana ungi onake utakinyitie ningi agikorwo na maundu ma pressure kana sukari onamo ni matumaga mwana aciarwo atakinyitie mwana nake no akorwo na mathina aremwo ni guikara na ku thiini ringi agikorwo placenta igeherana na nyina iria imuhea maundu irio ciake na ku thiini ingieherania akoragwo na aciarwo atakinyite Thengi muno ni undu wa mahinda ngwihoka mwirori ni wathikiria ni waigua maundu maria ndagitari aratariria horo wigie kurora twana tukenge kana mutumia ona atahetwo mwana ni abati gukorwo akirorwo wega niguo gutigirira ona mwana uria aheo ni mwana uri na hinya na ni undu wa mahinda nguhoya tukinyie hau ni mabura maya no marathi na mbere na no tuthi na mbere na gukumenyithia thini wa tafaria citu iria ciguka kana mohoro maria mekurumirira maundu maria meguthi na mbere makiyumiria kuma mwena uyu na ni handu-ini ha Inooro TV kuma guku thibitari-ini munene wa Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.